Ofisi ya Cibu nĩ gĩtugĩ gĩa bata ofisi-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri, kuona nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ maitho na matũ ma mũtongoria wa bũrũri matũũra-inĩ. Cibu John Mĩgwe wa itũũra rĩa Kinyogori Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtũtarĩria mawĩra marĩa athukĩirwo. No rĩu ithuĩ tũkĩndiraga mũno na security ya itũũra na peace and coexistence ya andũ. Na rĩrĩ mbara ya kũrũa na njohi cia ibango ĩnyitithĩtio thing'a, Cibu Mĩgwe aratwĩra ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Tiramdi ithuĩ tũdipendaga na thigari amwe nacio cingaga gũcooperate mũndũ nĩaritũhagĩrwo no kũrĩ macooperateaga kũrĩ matacooperateaga. Aikari a itũũra rĩrĩ maraingĩra o ũmwe kwa ũmwe gwetha motungata matiganĩte, no ithuĩ tũkĩte thutha wa ngumo ya Mĩgwe ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Cibu Mũhunjia, kuona ti kaingĩ mũndũ ehumbaga kĩrauni na kara ya ũhunjia hamwe, tũkenda kũmenya gwakinyire atĩa agĩtuĩka mũhunjia arĩ o Cibu. 2009 nĩguo ndatuirwo mũhunjia, nĩguo ndatuirwo pastor, no ndaũndĩinirwo last year. Nĩguo ndĩrĩirwo rĩu ndagĩtwo Reverend John Mĩgwe Mũciri thutha wa gũthoma theology. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmenya rĩ, gũkũ gwitũ andũ mathiĩ mathiko-inĩ nĩ nyonaga mũtongoria wa igongona anĩrĩra akauga macibũ marũgame na hunjia, we ũrũgamagĩra ha? Rũgama gwethe kwarwo macibũ marũgame, ngarũgama ndĩna cibũ, ndarũgama ngwaria cia location ĩno yakwa maũndũ marĩa megiĩ thirikari na megiĩ cibũ. Yethiguo kwaheanwo ahunjia rĩ, ngarũgama ta mũhunjia rĩu ngaria cia Bible. Na hau tũkagĩa na gĩathĩ gĩa gũcemania kanitha-inĩ. Nĩ kanitha-inĩ wa Pefa Murari, na tũrakora Cibu Mĩgwe aũrĩte uniform na kĩrauni akehumba kara na arĩ igongona-inĩ rĩa kũiyũkia mwana. Mũrĩrĩraga mwana ũyũ kinya agakinyanĩra kũmenya Ngai. Ona arĩ Cibu kwĩhotha gwake gũtungata kanitha-inĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩkuo kwamũhaicirie ngathĩ ĩngĩ na agĩtĩkĩrĩka kwamũrwo ta mũtungatĩri wa kanitha wa Pefa. Mũndũ akĩruta wĩra ta ũyũ rĩ, ona ta ũcio ndutaga wa Cibu no mahoya, tondũ in fact ũtarĩ na ũteithio wa Ngai kana ũtugi wa Ngai ndũngĩhota kũruta mawĩra mangĩ. Ona wĩra wa Cibu mũndũ ũrĩa ũrutaga ũguo na hinya wake no mũritũhagĩra, no Ngai mũndũ ũteithĩtio nĩ Ngai kana mũndũ hoyaga Ngai rĩ, Ngai nĩ atũmaga wage gũcemania na maũndũ megũkũritũhĩra mũno, na marĩa makũritũhĩra Ngai agatũma ũhote kũmasolve. Mũndũ atuĩka mũtungatĩri oro ũguo aheagwo marũa metagwo permit to preach, atungata wega akaheo license yetagwo license to minister. No batithanie, no thikane, no yũkie mwana, no heane gĩathĩ, no njithanie ũhiki, gũtirĩ igongona rĩa no hingũre nyũmba, gũtirĩ igongona rĩa Pefa rĩrutagwo nĩ kanitha wa Pefa itangĩruta. Mũthikabu David Ndung'u ũrĩa nĩwe mũnini wa mũthikabu mũrũgamĩrĩri wa kanitha cia Pefa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aratarĩria makinya marĩa Cibu Mĩgwe akinyũkirie nĩguo aitĩrĩrio maguta ma ũtungata. Rĩu hĩndĩ ĩyo RFO ĩyo athiĩ na mbere gũtungata na onanie wĩhokeku, nĩ acokaga rĩu ningĩ district officer niwe ũrikomendaga kana niwe ũgathagĩrĩria mũndũ akamũhĩtũkia atĩ rĩu no ambatĩrio ngathĩ ya gũtuĩka reverend. Mĩgwe augĩte thabarĩ-inĩ yake ya ũtungata aikaraga akĩhoyaga kĩrĩra kũrĩ arĩa makoretwo mbere yake. Na Ngai nĩamũteithĩtie mũno makĩria nĩ tondũ ũhoro ũrĩa etĩkirie nĩ ũkoragwo wĩ tawa thĩinĩ wake, koguo nĩ tũmwendete mũno makĩria. Ona thengia wa maguta maya merĩ augĩte o wĩra nĩ ũrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ĩmũterebaga. Ithuĩ tũhana mwana ũrĩa ũĩ baba ũrĩa ũkaga na mũgate, ithuĩ tũcabaga thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩire. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkũigua rĩngĩ no tũkĩiguaga hatarĩ hega tũkĩrwo atĩ nĩ tũrakomera thirikari fulani, no ũguo tiguo kũrĩ. President ũrĩa wĩho rĩ, he hĩndĩ okĩte gũkũ itũũra rĩrĩ ritũ ndĩ assistant chief, na hĩndĩ ĩyo nĩguo eragwo ndakae gũkaribishwo. Niĩ nĩ ndamũkaribishire na kowe mwenyewe no aririkane nĩ ndamũkaribishire Roromo Borehole. Agĩkindĩra atĩ rĩtana no rĩmwe rĩa gũtungatĩra mũingĩ arĩ na kĩrauni kana arĩ na kara. Kanitha-inĩ ũyũ wa Pefa Uplands Cathedral nĩkuo Reverend Mĩgwe aitĩrĩirio maguta ma gũkindĩra ũtungata wake kanitha-inĩ, na kĩrĩa augĩte nĩ atĩ kĩrĩa mekĩrire nĩ gwĩkĩra mekĩrire hinya ũtungata ũrĩa ũngĩ akoragwo naguo wa gũtungatĩra andũ a Kinyogori location arĩ ta Cibu wao. Ngĩribotera Inooro TV, Ndĩrari
kaunti-inĩ ya Kiambu, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.